Muciĩ gwa Peter Ngotho gukoretwo gugicerwo ni mugeni utari mwega. Mugeni utigaga hathara nene tondu no mahiu make akoretwo akiuraga, undu uria atekuagira kuri mundu uramunyarira. Mwene mburi uria unyandikite ri ni abutire wira na tugathi kinya kwa gucie Gikuyu. Nie ngakimwira atiriri nie mburi ciaku tikurendera. Na tondu ng'enda thindikiagaga mutegi, mwanake wa wira uria uhetwo wira wa kugitira mahiu macio amenya niguo kuo, hau ahithukira kirumi kiria gikoretwo gikimagithia thayu. Na thutha wa kung'ang'ana nayo ni ndirakorire irutite mburi igiri kiugo na ni tuirerete mburi na ni twari na gicaka kiu kingi yarite mburi ithatu na haha uguo. Ndeka ya mwico niguo ndonire atiriri kaba aume wira tondu ona tari uraria mburi iriku icio. Riu thutha wa horo ucio ri ndietigwo ndironire ira ni uraga munyama ucio. Riu ndiwetikia tiwe uriaga mburi. Riu aikari a Kiroe nimaroria ruhonge rwa KWS rwa ikinya kuona nyamu cia githaka ituite kwao kiharo. Nimarirwo mburi makarerirwo ng'ombe na makareyo maundu maingi muno. Tariu tha ici ri tuma migunda tukigeria kugeria uria tungihota gucinyita. Koguo ona ni turahoya thirikari ituteithie tondu kwina ingi ciguku githaka-ini. KWS turamihoya atiriri yuke migire magitara hathara itu nigetha maturi hathara itu. Kuratuika nyamu icio ciumaga mutitu uria urigainie na itura riu. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wanjikũ wa Kimani.